Kũmenya the presidential candidate, ĩkoragwo ĩ like a questionnaire kind of, na ũrĩa ũragĩ ũrĩa ũgũ opinion ĩno nĩ ũrĩa ũroka gwetha ũhoro. Gwetha ũhoro. Na angaidĩtwo nĩ ũramũhe wĩra wa gwetha ũhoro, ũrĩa nĩwe thaa ici nĩwe United Opposition. Ũguo hĩndĩ ĩyo ũgwĩka ũguo rĩ, we muoi wa ũhoro rĩ, ndũngĩthiĩ, you avoid as much as possible kuoya data ya groups. Ti ũndũ mũhũthũ rĩu. Matika influence kana? Matika influence, tondũ ingĩmũkora mũrĩ arĩ handũ ndĩmũrie who is your preferred candidate in the United Opposition, mũrĩ erĩ, ngwete ndĩ wa mbere, ngwĩre nĩ Rigathĩ wa Gachagua, onawe wahota kũgweta o ũguo tondũ nĩguo ndagweta. Ũbatiĩ ũkore mũndũ either gwake mũciĩ e wika ng'a, ona ndagakorwo na mũthuri wake. Okorwo nĩ Karĩa atumia mũtumia. Mekũrio. Okorwo nĩ mũtumia, ndagakorwo na mũthuri wake. Okorwo nĩ mũthuri, ndagakorwo na mũtumia. Akwĩre anja yake, nĩgetha rĩu mawoni macio ma bũrũri mũgima makusanywo mothe, mauge nĩ Kalonzo wa Musyoka ĩ, nĩ Fred Matiang'i ĩ, nĩ Eugene Wamalwa ĩ, nĩ Martha wa Karua ĩ, kana nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Tareke tũranie atĩrĩrĩ. Yes. Tondũ we wĩ wa DCP rĩ, Yes. na agenda ĩno ya scientific way of getting the presidential candidate ĩraumana na Jubilee rĩ, harĩ ũrĩa mũtongoria wanyu wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nake arenda, na ndiguĩte akĩaria ũhoro wa scientific method. Ũraregana na ũrĩa arenda nĩkĩ? Haya, ti kũregana ndĩraregana naguo. Kĩama gitũ kĩa DCP nĩ kĩama kĩa democracy. That be it as it may, na I believe mũtongoria wanyu rĩ, ũrĩa aria rĩ, not necessarily atĩ no mwage gwĩtĩkanĩria, but wĩna reason ya kwaga gwĩtĩkanĩria na ũrĩa rĩngĩ meciria macio marauga. Wa mbere njuge, tũgĩkaga scientific poll, he kĩndũ kĩngĩ gĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa siasa gĩtagwo numbers. No nginya tũrore nĩ presidential candidate ũrĩkũ gatagatĩ wa acio meho United Opposition ũngĩhota gũ pull numbers. Who in your opinion, no? Wambe ũmenye bũrũri ũyũ tũthuranaga na tribal lines. Ĩyo ndĩthirĩte tondũ wa In your Gen Z. opinion, no? Niĩ, in my opinion, hakwa, in my opinion, sorry to nĩ say. Haku ona nĩ ngũgũteithia kũ-defend. Nĩ haku. Niĩ ndĩ supporter wa Kalonzo wa Musyoka. Ũcio nĩ wongerehe As a numbers. flag bearer wa presidential candidate, niĩ hau nĩho nyonaga, na niĩ ndihithaga no ndĩ wa kĩama gĩake kĩa DCP, tondũ niĩ ndarora na ndathikĩrĩria na ndarora nginya in terms of experience, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa experienced harĩ andũ acio me United Opposition. Rĩu tũtanora harĩa tuma rĩ, nĩ tũgũcoka hau ha experience, tondũ no ndeto ĩngĩ ningĩ yeyumĩria haha ũguo. Nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? But tũtanora rĩ, meciria maku maroranwo nĩkĩ na ma Gachagua, ũrĩa rĩngĩ angĩendekithia presidential candidate athurwo? Meciria makwa matiũranĩtwo na ma mũgathe Rigathĩ wa We Gachagua. Arauga atĩa? Tondũ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, he ũndũ ndauga twĩke scientific poll, na twĩka scientific poll we still consider the numbers, na ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akiuga, nĩ aragia ũhoro wa numbers, na ndio mũiguaga akiuga, "Wewe ulete yako kwa meza, nilete yangu, tuangalie." Ũguo nĩguo ndĩrauga twĩke scientific poll, but twĩka scientific poll tũririkane kĩndũ gĩetwo kĩ political numbers, na tũrore nũ ũngĩhota gũthiĩ ikamba-inĩ arehe kura cia andũ megwĩtwo ikamba, nũ ũngĩhota gũthiĩ coast aiguithie andũ a kuma coast mamũhe kura, nũ ũngĩhota kũ bargain na andũ a Luo Nyanza, either agae kura ciao mamũhe nuthu yacio kana kuota yacio, nũ ũngĩhota gũthiĩ Maathai-inĩ arie na andũ a Maathai mamũhe kura ciao. No nginya tũrore such a candidate, tondũ ndakwĩra tũtikehenie atĩ nĩ twehereire siasa ya tribal bũrũri ũyũ. Tũtirĩ tũrakinya hau, nĩ tũrĩkinya hau, no tũtikinyĩte, yeah. Alright. So then kĩũria gĩkaumĩra atĩrĩrĩ, harĩ arĩa makĩyumĩrĩtie rĩ, na no agweta ũhoro wĩgiĩ scientific method, na no ĩgwĩre mũndũ o wothe, no agweta ũhoro wĩgiĩ numbers, nĩ ndaigua ta wĩna preference. Then there is another question. Atongoria arĩa mauma haha rĩ, arĩa no mbeũ njĩthĩ tawe rĩ, marauga atĩrĩrĩ, ũmwe wao ndaigua akiuga atĩrĩ, nĩ kũrabatara mũndũ wĩna hinya na ũcamba wa kĩũteti wa kũhota kũng'ethanĩra na Ruto, president harĩa irebe-inĩ, and thereafter agĩtungata rĩ, ti mũndũ wa gũthingithio ũguo rĩngĩ nĩ arĩa rĩu magagĩkorwo me mwena wa mũng'ethanĩro, assuming president nĩ akahotwo rĩ, rĩngĩ agĩkorwo e mwena wa mũng'ethanĩro. Who is that person? Nyambe njuge na nĩ kaũndũ ngoretwo ngiuga, tũtikehenie atĩ thĩinĩ wa United Opposition andũ aya he mũndũ wĩikang'a ũngĩhota kũingata William Ruto. Mũndũ ũrĩa ũmwe ũkorotwo nĩ United Opposition gũtuĩke nĩwe ũkũhũrana na William Ruto, agekĩrwo hinya nĩ arĩa angĩ mararĩ na wendi wa kũrũgama gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu. Na njuge tũtikone ta rĩngĩ Kalonzo wa Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua, Matiang'i na Eugene kana Martha wa Karũa, mũtumia twendete mũno wa gũkũ kĩrĩma-inĩ, atĩ tũtikone ta he mũndũ wĩna hinya kana wĩna icoka cia kũhũrana William Ruto e wika. Gũtirĩ, tũtikahenanie. Na gũtirĩ mũndũ controlĩte na numbers nyingĩ cingĩhota kũingata William Ruto e wika. No nginya manyitane andũ aya. Na nĩkĩo ndĩrauga kamotive kau ga kwenda kuonania atĩ hena mũndũ wĩna icoka nyingĩ mũno, either icoka cia kuonania ta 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 tangĩtuĩka dictator, ũngĩhota kũng'ethanĩra na William Ruto wa hĩndĩ ĩyo ũrĩa wagĩkorwo kĩrĩa opposition. No, no, no. Angĩkorwo nĩ akahotwo. Okorwo nĩ akahotwo. No, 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 no. Harĩa thaa ici tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mũno nĩ ũrĩkũ ũyũ ũgacagũrwo, na ũcio ũgacagũrwo nĩ United Opposition agekĩrwo hinya nĩ aya angĩ. To nyambe ngũteithie ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mũgathe nĩ a contributire percentage he William Ruto gũthurwo. Na tũtikamũire mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka mobilization, na nĩ mũndũ wĩkaga mobilization njega mũno. Ũguo nĩ kuga Rigathĩ wa Gachagua United Opposition ũcio nĩ mũndũ ũngĩhota kũmobilize a lot of numbers, na nĩ mũndũ ũngĩhota akorwo very good in mic na kũ attack on mic. Rĩngĩ But equally, president ndũngĩkĩmũhũthia. President ake ndũngĩkĩmũhũthia, no rĩu kĩndũ kĩanyita microphone, ũkĩrora microphone, president na mic, mũndũ ũngĩhota kũrespond na ngwĩciria nawe nĩ ũkĩonete to president one on one nĩ mũgathe mũtongoria witũ wa kĩama kĩa DCP ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Kalonzo nake ena hinya wake, Matiang'i ena hinya wake, o mũndũ ena harĩa arathimĩirwo hinya wake nĩ Ngai. Nĩguo hinya wa Rigathĩ wa Gachagua wa mbere nĩ mobilization. Ũkĩririkana William Ruto akĩmuoya ta mũnini wake, atangathire akiuga Rigathĩ wa Gachagua is a fantastic mobilizer. Ũhoro ũcio ndũĩ ũrauma thĩinĩ wa Rigathĩ wa Gachagua. Ta reke tũranie atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndiũĩ kana we kwanyu nĩ mwahĩtaga. Nĩ mwathiaga ihĩta? Ĩĩ. Alright. Koguo no ũkorwo ũkĩnyita atĩrĩrĩ. Mũngĩathire, mũngĩabangire ũmũthĩ nĩ mũrathiĩ ihĩta rĩ. Imwana cia mũrĩmo ũrĩa ndikwenda gũciĩta ihĩĩ, no nĩ imwana. Cia mwena, cia mũrĩmo ũrĩa, cia mũrĩmo ũyũ. Macokanagĩrĩra, ũgakora atĩ nĩ mamba gũtukania ngui ciao. Ciambe cirĩane, cirĩane. Rĩu magĩcoka gũthiĩ ihĩta rĩ, kĩrĩa marateng'eria rĩ, kĩrateng'erio nĩ ngui cia in one objective. Ngui ici, kana reke hũthĩre kiugo kĩegega, mũrĩano ũyũ ũgathira rĩ hihi? Reke njuge, gũtirĩ mũciĩ kana gũtirĩ mũciĩ ũtagaga nditimũrano haha na harĩa. Na ũngĩgathiĩ kũndũ ũkore kũndũ guo mũciĩ ũcio maũndũ mothe makoragwo mathiĩte wega, ũkamenya kũndũ kũu kwĩna gathĩna nĩ kũhumbĩrwo karahumbĩrwo. Na njuge thĩinĩ wa siasa nĩ kũrĩ mbara icio, na icio mbara nĩ mbara nũmo, nĩ ta ciana ũrĩa cikoragwo cikĩonania mami nĩ tendete ng'ania kũngĩra, baba nĩ tendete sister yakwa kũngĩra. Icio nĩ mbara nũmo, na we expect that in politics. No, no kĩũria nĩ ciga ũrona ta cingĩthira No rĩ, rĩu we have rĩ, one year. Mbara ici rĩ, nĩ cigũthira. Na cigũthira rĩrĩa mekũ decide the flag bearer wa United Opposition. All right. But remember, ona ma decide presidential candidate, Nĩ ũru gũgũkorwo na mbara intano cia ciama. Tondũ ta rĩu gũkũ Mount Kenya, kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩrĩa gĩkĩrĩ na uge mũingĩ mũno na kĩra control numbers thĩinĩ wa Mount Kenya. Kũringana na assessment ĩrĩkũ? Ngoretwo ndĩ mũndũ wa ground, ndakwĩra nĩ njĩkĩte nginya poll. No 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 ndũĩ no no kũrĩ opinion. Na Njĩkĩte na ona nginya mũndũ poll. wa Jubilee angĩũka haha Ona ekuga opinion cirakĩonania. Ona mũndũ wa Jubilee angĩũka handũ ekuga kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩna uge. Actually nyambe ngũrũnge hanini. Kĩama kĩa DCP na ũthiĩ wethe ũthuthuria wothe wĩkĩtwo nĩ athuthuria arĩa mathuthuragia Kenya, mati nja wa bũrũri Kenya, ndiũkĩenda gũkĩmagweta acio othe. Ũthiĩ ũrore policy ciao, marauga nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩtongoretie thĩinĩ wa Mount Kenya? Nĩ kĩama kĩa DCP. Na nĩkĩo ũraigua rĩmwe kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo kĩna mbara, tondũ kĩama kĩa DCP nĩ kĩahotire kũrũga kĩama kĩa Jubilee hakinya nĩ umaarufu thĩinĩ wa kĩama wa Mount Kenya. Na njuge na kĩama kĩa DCP gĩtirĩ Mount Kenya. Nĩ ũkuona kĩna nginya MCA kũndũ gwĩtwo Narok town, kĩna MCA Kakamega, kĩna MCA Nairobi. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩama gĩa gĩbũrũri, bũrũri mũgima. Na njuge nĩ gĩkuonania hinya mũingĩ, nĩ kĩama gĩgũkorwo na ambunge aingĩ mũno na ma MCA maingĩ twakinya nĩ mwaka wa 2027. Na mbara icio nĩ gũkorwo na mbara icio cia ciama, toguo ndakiuga Jubilee ĩkĩrũa, no nĩ mbara cigũkorwo ci healthy, tondũ magũkorwo makĩrũa kũwini itĩ. Alright. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno. Ĩno nĩ ndereti ndĩramenya no tũmĩarangĩrĩrie we, tondũ maũndũ maya nĩ maronekana magaikara ũguo magathukania kĩũndũ Nĩma, ũguo. nĩma, nĩma. Rĩu no tũgũgĩbatara tũgaikara tũkĩaragia. No rĩu ndĩrona ihinda ritũ narĩo no rĩrathiĩ rĩtũhete mũgongo. Ndĩrenda ngũhe kanya gaka nĩguo uge ciugo ciaku cia mũthia, tũcoke tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Yes, thank you mũno. Nyambe njokie ngatho o rĩngĩ nĩ kũhe ndagĩka icio nini cia gũgĩũka na gũkĩaria na gũkĩrũnga maũndũ maigana ũna ma bũrũri. Njuge ngĩgĩtagwo wa maĩ wa Maina, nyumĩte kũrĩa Mũgũrũ Kangema, na nĩ ndĩrakĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA na ndĩrarũgama na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Na ndĩrarĩ kũu ira na andũ a kũu nĩ ega. Ndatinda kũrĩa Iyego, kanitha wa ACK wa Iyego. Nambe ngeithie mũtungatĩri wa kanitha ũcio ũgwĩtwo Reverend Monica Wakuria na acirika othe a kanitha ũcio. Maranyonirie wendo mũingĩ mũno, na njuge niĩ ndĩ ready gũtungata andũ a kũrĩa gwitũ Mũgũrũ. Alright, asante sana. Thank you. Nĩ ngatho mũno. Kũrĩa kwanyu gũtirĩ kũragĩa na ituĩka? Gũtigĩte ituĩka. Gũtigĩte, na tũtikũhoya kũgĩe. Tũrahoya rĩtikagĩe. Ĩĩ. Yes. Alright, asante sana. Nĩ ngatho mũno mũno, bwana Maina. Thank you. Na nĩ njũĩ no tũkũgĩa kanya kangĩ ga gũkorwo tũkĩaranĩria. Thank you. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda njuge nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ. Ndĩrarora ndũmĩrĩri ngona nĩ nyingĩ wega iria cigĩtũmĩtwo nĩ andũ makĩheana meciria ngũrani megemainie na maũndũ marĩa ma makĩoya ihinda ritũ rĩega rĩa kũmarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na mbeũ njĩthĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na ndũmĩrĩri ici nĩ tũciamũkĩrĩte na njĩra njega na gĩtĩo kĩingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria. No rĩu ndikũhota gũcithoma kwa ihinda rĩrĩ nĩguo ngorwo ngĩneana mwaro ũyũ rĩu kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariz marĩ na Wangarĩ wa Macharia, nĩguo nao matũrehere tabarĩra ya kũrekereria kondi. No nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ wona ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania oro haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Baratha ya Kameme. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South, mũndũ ũgwĩtwo Kagombe, na no tũgũkorwo tũrĩ na mheshimiwa Nyutu, senator wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria agenda ici 10 cia gatagatĩ ka kĩama kĩa UDA na ODM iria ciarugũririo oro mwaka mũthiru. Cigakorwo riboti ĩyo ĩkĩneanwo mũthenya wa rũciũ kũrĩ president na atongoria angĩ. No hihi kĩũria nĩ kana hihi agenda ici 10 nĩ cihingĩtio? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkũgorwo tũkĩgeria gwetha macokio makĩo. No nginyagia hĩndĩ ĩyo reke ngwendithĩrie wĩroreri mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ũgĩe na mũthenya mwega, mũthenya mũrathime, na Ngai wa muoyo gũtongorie, na nĩ ngatho.